njuge atiriri kwanja ithuĩ wa mbunge a National Assembly twĩ blame ithuĩ tondũ ndũĩ sheria ĩyo yathire Senate yokire mbunge na ĩkĩhĩtũka na nĩ ndĩ mbunge ũmũtagaga procedure-inĩ icio cia ũhoro ya maũndũ makonainie na legislation na mũthenya ũcio nĩ ndĩraririkana clearly na nĩ ngũhoya abunge othe a National Assembly tũcokanie ndundu nĩguo tũkahotaga gũkorwo twĩ mbunge rĩrĩa tũrarĩria maũndũ maya na nĩ ndamũririe ta ithuĩ twarĩ abunge ana tũkĩgeria kũbinga kuongererwo kwa the 3% na ndũngĩtĩkia watho ũcio wahĩtũkirio nĩ andũ 15 and I can go on record tondũ that is a procedure the procedure yũragio will as many of that opinion say aye na tondũ is a just a simple majority arĩa mekuo nĩ mahoito we were 15 andũ 15 most of ajumbe matiarĩ kuo koguo ndaĩmwe nĩ ithuĩ tũtigage kwĩhitha na kuga maũndũ mekĩka tũkambĩria kũ blame andũ angĩ tondũ we were I was present na nĩ twabingire but the only good thing ndĩrauga atĩrĩrĩ ona mekĩra the 3% ona yatuĩka watho kũmĩ implement nĩ kĩndũ kĩngĩ different tondũ rĩrĩ ũkanjĩra ũyũ agĩrĩirwo kũrĩha no rĩu mũndũ wa kibikibi akuwa mũndũ na nduthi yake na iga ciringi mũhuko akwĩra rũcio ndanakua rĩ wokamenya atĩ nĩ akuire kana ndanakua kũ implement watho no mũhaka tũkamenya na hau nĩho twaugire we got a relief tondũ rĩrĩ nĩ wa charge mũndũ wa kabici akwĩra ndendirie mũthenya ũbonarĩ rĩ ũgwĩka atĩa ũtangĩ mũcanji tondũ ndũmenya tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire handũ he rekondi handũ ũkũiga ũkauga mweri mũico wa mweri rĩ nĩ ndendirie kabici makĩria ma 300,000 koguo nĩ ũkũhota kũrogota yo 3% koguo that is a relief kũrĩ andũ na ngwenda kuga atĩrĩrĩ kaũndũ kau na ũguo my dear sister auga nĩ ũru mũno gũthiĩ kwambĩria kũrogota igoti kwĩ mũndũ ũrĩa wa kũrĩa ũtaramenya ona ũrĩa na reke ngwĩre agũraga kabici ici ti tondũ ena mbeca akombagĩrwo ikũnia akendie kabici aga kwendia ikũnia rĩu na tuge kabici ta nuthu ya icio nĩ cia abutha-rĩ athara nĩ yao ti ũrĩa mwene ikũnia nĩ ya mũndũ ũrĩa ũrendia koguo tũkwĩra atĩa mũndũ ũyũ wa thoko ũkuire ikũnia rĩmwe akendie na age kwendia so again tũkwenda kuga atĩrĩrĩ as parliamentarians ndo kwagĩrĩire tũgakorwo twĩ maitho na twatendage parliament tũgakorwo tũkanyitanĩra tũkauga aca watho ũyũ tũtikwĩtĩkĩra ũthiĩ na mbere na tũrĩa aingĩ nĩ tũkũhota kũrega na koguo rĩ nyamũ ĩno ndĩngĩtwarĩrwo kwĩ mũnene wa bũrũri athiage